Nino ndo mwe tumajokirie ngai ngatho ni riri ati ono aruto cervical cancer mada so mathire iguru andu matikanjurie kuria ndenda kumenya ndamenyeire tondu ni Muthuri ndurabatara kwirwo kwina mbura nigetha umenye one mbura ikiura turaraha ngai ucio tondu kurutitwo indo iria andu meciragia nicio cia bata muno ani hindi kwambatiririe ugui ngai ni mwihokeku ndio kana andu mekwaria maundu maingi no ngai ni mwihokeku tuguikara he ngai ucio na nigutwikaga aria makithomaga makauga makaheana makauga ati muthenya wa mutumia no arie ciugo 21 ndire sure kana 21 kana kino mutumia ithe tumbitwo turia kwaria wanjira atiriri haha tukiambiriria kugu ni tondu moria muno ningona kau mama Ugithoma thini ibuku ria Esther ri Esther yuga atiri Esther hindi athia kwi muthuri wake ri athia akamwira atiriri mwathi wakwa unatara mutumia agira muthuri wake mwathi wakwa ingigitikirika niwe no coke we wone kwagiriire no turathane you know that's a conversation atendeketwo gundu no nginya ngiongerere thigetwira tumia kwanja hero okirire to ni ndu mwathuri hindi niguo na tu message sasa na gacokia poa mambo ndio kwa atiri akina kasma mutumia etakorwo gicaria ahiro ingikorwo ndoka hari wenda kuhe thina wa mbere wathikiriria wandeithia gusolve wa keri wandeithia gusolve njigua ata ndirenda fatara gucokeria ngatho oguo niguo kumbitwo nikio wonaga wateithia mutumia akambia guthuthikagira hari we tondu iguaga he's my hero akakinya handu akaigua tarenda gucokia ngatho riu ngatho icio ri niwe ugucagura no menye ngatho ici ri tibia tondu mundu roko mundu cia acokeria ngatho ni bia era bia kwina aria makigua no mendo ni kuikana handu twathite gwika show nawe kamukawa-ini handu twika show ni athurigana tu ni makireheire turumu iko mukiaria na to mwiroreri ithe mundu baria tionire ithe tuikarite thigo tugika show no athurire maroka rumu magoka na riu no cio maroka nake nakakuoka kanini uguo kenete na marathima na arathia munyitite moko na ndarenda kumenya so gathuri kama toigire gakiuga yuko njoraga kala gatindire ndira ico ire yakiri kinya makireke cigire kara pastor na pastor no na ringi mundu aramwira ndekire gakuhutio amakaona uti mahoya arenda ndakero mundu uti mahoya ngoma ya mwiri uka etamurago na mwiri reke tutiokeria hau wakeri anjirie ni ndigukuhenia ni ndamurite mwiritu wa wira na tiri mwe na timeri ni atamurite ni anjiririe uguo na tingano ndirakuhe giki nikio gitumi nie gwakwa gutiheagwo giti no mwiritu ucio ahea gitio mwiritu ucio ni ndamucogothina ni aregete akijira nie niwe urugaga niwe uroraga ciana niwe umenyaga sati ciakwa niwe umenyaga maundu koguo no ndahikiri ni faina ndonire muthaka na ngikora nini ndiramuhutia ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabara itu ya ugima mwega wa mwiri tabara ya ugima mwega wa mwiri yukaga gugutara gukuonia njira nigetha ukorwo kimenya njira iri ukugerera na mo maisha maku magatuika makorwo magicenjia tugagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu ukoretwo ugĩ-subscribe no gĩ-share no gĩ-comment nigetha gutigirira ni wakorwo kiamukira tabara citu na njira yerekereire na tugagucokeria ngatho cia mwanya asanti sana umothe otato ria ta makawaida tata wanyu ni arikitie guka twinake nigetha korwo gitutariria turethi guko arariria atia na turi arari ku na hihi turi maisha make makoretwo mahana atia karibu sana maundu ni maingi muno tukuhaririirie maria we ukwenjoy karibu thank you otarenda kumenyithia tata wanyu guku ni arohire njuiri nigetha okia tutise mwaka mweru wothe ni mugwitikia wethe rohire njuiri you look smart thank you yes twaja tu bling sire na igwa gutindangi ko ndani karaga tulikara waheire ka karutambi gai kahana karutambi baithe rukarutambi akoro kahana uguo riu mundu ni gutindikiriria yes gutindikiriria uguo oh my goodness mwaka mweru na maundu meru you look nice thank you netikio kidehire na ule okihana ri oh my God, thank you so much na ni ndiroria atiriri kandi guku tukire guku gwetagwo atiriri guku gwetagwo Stanley's Haven
Stanley's Haven ni mukao uria muthaka muno waingira Murang'a County. Yes, it is so beautiful. Na wi kundu gwitagwo Mukuyu guku maundu mothe meku guku kwina swimming pool ungienda gukoma ungienda gukora guko kwina camp ati mwina mundu waku no muingire ga tent na murutire igongona andu monaga gakinya ino guo kau guo woka na ciana ciaku hena kundu cingithakira maundu mothe meku Stanley's Haven ayako ni kwenda gutwarira mundu handu woka mukaino Stanley's Haven macio ni mukoro gikora tiene kuigwa irio cia guku kaima withi ungenetio wanyambiriria mwaka uyu wega mauthi uguo riu tata riu muri tata wa muri riu ni ukuria muri guku no haria hangere ni hau hagatenti hau gatenti kau no nguka gatenti kau ni kega kau ngio kokobera mwina mundu waku ri andu mangionaga gakiina na gatirira Ngai ni ngenaga muno ni gukore guthakana ni guthaka is a very nice place natural kwina miti mingi nginya ukaigua riera ria kuririega ndigwo kuhura shoji na nikio twiraga mundu atiri you know just you karo gicenjagia ona gitanda gia kuri garura mweno uyu garura mweno uyu garura mweno uyu tiga guikara undu mwe thieriko one ugu Ngai ndakinya ndikiithie babazi maku fans ohoro waku ngeithika muno ni njitagwo Karo your health coach na ni mwabatithirie ndiraiguire ndiretwo tata wa muri kundu guothe ndirakurie ndirathire nginya handu gucera thibitari ni ndiraoka andu maroka mari tata wa muri ndirakiuga okay ni ndagitikirire ni ndakena ni guka na ni ndakinya guku ndehirwo guku kuretwo Stanley's Haven ni ngugi wa Karanja MC mena kahari na ni ngenete muno ni mwaka mweru na maundu meru na maundu mega ni mani ndiracenjirie gacuri ni undu change is good as rest na ni ngenete ni tondu ni mukoretwo mugisubscribe haria YouTube-ini yakwa Karo your health coach TikTok nginya toria maku ni wendo uria mutuhete na ngugi wa Karanja TikTok andu maigirite kuingira TikTok mutire ndaithero mutufuatite gutufuata TikTok Facebook Twitter Instagram guothe njitagwo Karo your health coach na ngiukire guku nigetha twarie uhoro wa ugima wa mwiri muno tukiroreria sexual and reproductive health angikona rita ria kuria mbere gutwirorera tondu by the way ndinakwira ngugi kwina andu maranyandikire message maja mathi Christmas ri merirwo riu ni a neighbors yao na sisters ciao na maga subscribe na maga turumirira thank you nyumbu koretwo mugishare na mugisubscribe uhoro ucio ni ngoragwo ndi naturopathic health coach na huthagira ndeithagia gukuteithia kumenya the natural resources kana maundu ma kimerera maria tungihuthira nigetha tuikare muturire mwega na nitwaragia muno uhoro wa sexual and reproductive health na ruthiomi rwitu rwa Gikuyu na nikio tugiukire haha twina mama wa ni ona kire kiratuma ngene muno ri mwaka uyu ri tiguo kahari arahikania ni cameraman Ei mundu ni ngatinithia keki mugoka uhiki wa kahari tone ni ngaruga na ni ngatinithia keki mundu ni we gutwira kanionete date turamucetera toni ni ikara muno turiga tumucetere date na turacari muhunjia twina MC mutiria wa keki riu tutigetie mundu riu ne gutwira riu no gwibanga nake no wero ngidorete keki hau karibu sana thank you guys wakati ikaraga twikeneire ni wega mwaka uyu ndirabatara mundu ina stress na ni twiraga andu atiriri aikoro ina stress na we andura mako mwina makoro na moritu ino tisho yaku tafadhali tana guthukia ngoro oria ugacarie ucarie kundu kungi undu utindaga ukijira ni wanjira umuthi ndakena muno na ni thomaga muno kuma kuri utindaga ukijira angikorwo undu ucio urakugia ndungihotana naguo ndutigire Ngai tigana naguo ogugikate tigana ku utigire Ngai thank God ona gikwega ka example Faru na Shira maikio korokoro-ini riu akire guthathaia mathathaire mwathani mirango ikihinga when you complain you complicate wow when you complain you complicate but when you in fact hena mundu igira atiriri a heart full of gratitude is a fertile ground for miracles kumbe no ndogo ni ndatoga gutogani a heart full of gratitude is a fertile ground of miracles. Yes. Wow. Wanege na Ngai gugwika atia. You know ona mundu yuka kunegere Karo uratindo mundu ucio ngimuteithia atia. Mundu ngeke kwira atiri Karo ni ukuretwo kindeithia atia no riu ri na kaundu ingienda you know ni ukumuteithia so nike mwaka uyu korwo full of gratitude mundu ucokie ngatho and on that note ni rakimenya ati
nie 2012 ni ndaritie nawe hindi ndari thi muno ngikwira ni ndirerirwo ndina murimu wa cancer nini no kinyumirira no kihoera no kindeithia na ni ndiramenya ati riu ni miaka 10 yathira mweri uyu wa January no guo tukoragwo tugika cervical cancer awareness na ndina campaign ndirenda ndijui ni tugukorwo tugithie nawe campaign ya kwira andu atiriri cervical cancer tiguo mwico waku koguo ni thengio ni gukorwo unyitiriire kuma o riria ndari hindi yo ndari thi nginyagia muthenya wa muthenya no prophecy yaku hena hindi ya twekire show ya birthday ngugi ni professor ire na kwi andu mandikira hau comment ini kangugi akoragwo murathi ni murathi tondu he undu anjirie miaka 10 no muthio ni hingite ni no ndu muco tuma njokirie ngai ngatho ni riri ati no aruto cervical cancer mada so mathi ni mathire iguru andu matikanjurie kuria ndenda kumenya ndamenyeire tondu ni Muthuri ndurabatara kwirwo kwina mbura nigetha umenye wone mbura ikiura turaraha ngai ucio tondu anakurutitwo indo iria andu meciragia nicio cia bata muno na hindi kwambatiririe ugui ngai ni mwihokeku ngai ni mwihokeku nitio ngora andu mekwaria maundu maingi no ngai ni mwihokeku tuguikara he ngai ucio no ahota ndikonete ukindwarithia raini iyo yes riu ona kiuri kimwe ingera muno especially tukiambiriria mwaka ri andu ingi muno ngera message ire tuko tukiandikirwo ni andu aria genuine muno ri ni kuna andu ingi maraiga ihi muthuri wakwa neirwo hena mundu raiga muthuri wakwa nake ni athire nako umuthi tukiambiriria ri na kitugiri ku address maundu maria tukoretwo twinamo nigetha tuko tukimenya tuko tugiteithia andu ngurani kiuri kia mbere ni atiriri atumia maroiga athuri ao ni maiyagwo ri no hihi no korwo wina anja muthuri yagwo Nikii na ni ngwenda andu hanja na ni ngwendaga kuria araiywo kari gikombe kana thani kana giciko kana tha eno tungiriga atiri muthuri waku athiete gucera kunjira ni araiywo kindu kiria kingi no ukorirwo taru ingi ukanjige tha eno uru ndimige haha ni to ukimiye ngikone ndikimiigite uru no ingikone ndimigaga wega ri na ni ndimigaga wega ri na ndimiriragira ri na ndimihete gitio ri ungikimiya iku so mundu ucio rauga hau ati ni ayitwo muthuri kana ni ayanite muthuri kana ni ayitwo mutumia ona atumia ndaiguire ni maraiywo na atumia ni maiyagwo by the way ona aici mangiuka kuhofaniria gwaku ri kamwira mathiete na indo icio ri ni gukoragwo na methari kameri matatu he point wauga njega muno na ni ngwenda gucoka thutha na tondu ndi mwaririria ndi wakiri unjira ndi wakiri wa thuri ndenda gucoka na thutha ithu atumia ni tuhetwo kindu kibata muno kindu gitagwo kwaria na ni gutwikaga aria makithomaga makauga makaheana makauga ati muthenya wa mutumia no arie ciugo ngiri 21 ndire sure kana ngiri 21 kana kino mutumia ithu tumbitwo turia kwaria wanjira atiriri haha tukiambiriria kugu ni tondu mwaria muno ni ngona kaumama Wagai weciragia asa okay ono ngiaria waria atia we ndungikinyiria ciugo iria ithu tungiaria iria twaragia okay kiuria kiu ni kiandituhirana we so mutumia ri wanjira atiriri ati no ngithi kwi ngai uthi utinde ukinegena ukiuragia irathimo izo yani twerwo wacokia ngatho no uthi no horeri nginya irathimo ni koguo nginya ngai ithu twikite uguo turi atumia na tiothe hena atumia amwe mekaga uguo twi weaknesses igiri no ni ndire hau tondu ni ndamenyera ndeherire hau ni ndeherie koguo ndenda kuhorithia njera mundu umwe wacio amwe acio amwe magikiuga muthuri wakwa ni irwo kana ni we ni makwiraga uguo yes of course ndira kwiria muthenya ungiona hena muthuri uranguire na Uber ni mundu athia akiaragia na andu Uber na taxi uguo aheire rugano tukiaria na kinjira na wathie show-ini ukagwe tondu ucio ukera atumia ni gukwira uria njirire njuke njire atumia so point you matiriri maita maingiri ni gutinda gukirwa ni nyendete muno ngirorera na ngithikiriria Bishop JJ tondu ndatinda akiuga mundurume athuire ahana nyamu ya githaka endete thayo na thuire inegene na thuire kwaga thayo na nginya kahe kanini kangenegene ni mamu wao maita meri matatu ni kaigua nginya ni kura koraga tondu guo niguo mundurume ombite na mundu kuriorera thayo ni kuikaraga kuni haria arithia wone so riu ithuĩ thina witu na uria wikite atumia ni ndu uria twombirwo ri ni turiganagirwo ni ihinda ria kwaria kana tukari uria gutagiriire no guo wanjira ati a heart full of gratitude is a fertile land for miracles no ngoro o iyo ri ngoro yo no complain na gito unegene na no niwe ugucagura kana kwenda kunegena taru ngiko ni uhiteirie gugu wa karanjari njuke go approach na no horeru na ke guthie kahora ona ngikoro nduhititie akon ni kindu renda taru ingioka nguhoe kindu ndinyihitie ri ni ukuhe no ingikoro
ona proverbs no yugaga atiri icoki ihoreri ri rihoragiria ngui ni ndire muthomu wa bibilia ndona uguo ni ndiramenye njuyi uguo nginya bibilia ni uyu uguo so atumia ingi ni tureka uguo ni ndirerirwo ni athuri na ti umwe unjirite na ti eri na ti atatu na ni mani uiguite athuri makiuga uguo nie kabanji kare kirabu utuko ngino kengore ni gukomirwo to ndakinya inegene ria nje haria gate-ini pepe ona nduheaga ona metagwo moimwo hena atumia matuikite agutara moimwo handu ha matare maheo ura expect atia muthuri ucio waku aigwe ahekete gitio angikorwo wakinya inegene ona ndumuriti atiriri watinda atia kana umako kana kindu ta kiu muthuri ngeranjiri riu hena iyo kiu ni kindu kimwe inegene ritarathira na kana oke mwariria nduri na gitio thiini wa miario yaku umwaragiria ati nginya mwe mbere ya andu arakumanio mbere ya andu ucio ni muthuri waku ubati kumuhe gitio na ona mungikorwo muruite kumukorwo muguthiite naku mwe mbere ya andu kana mwe hari ari muhe tu gitio giake tondu muthuri aturagio ni gitio Bishop TD augago na nginya Miles Monroe nake ne augire mundurume ndabatie kwendwo ni na ndibatie kwenda mundurume fatie tu kumuhe gitio mundurume ni getha hote kunyira nekana ni guongere ni getha ndugatige uguo ri ugithoma thini ibuku ria Esther ri Esther yugaga atiri Esther hindi athia kwi muthuri wake ri athia akamwira atiriri mwathi wakwa unatara mutumia agira muthuri wake mwathi wakwa ingigitikirika niwe no coke we wone kwagiriire no turathane you know that's a conversation atendeketwo gundu no nginya ngiongerere you know that's conversation mutumia ucio nero na kwinyihia kunene muno na akahota kuwi nake ererire muthuri wake akimwira atiriri uga kire urenda ona ngone nuthi otongoria wakwa ri nigukunengera yes ona etagwo uyu watinirio John mubatithania ndi na kenda ndetiri erirwo kiria giothe ugwitia yani ni kuga atiriri muthuri ucio no akunengere kiria giothe ungitia tried and tested uthie unyihe tu na kunyiha riu thiko ici ni turaremwo ni kunyiha muthuri ucio aranjirire ngwire atiriri unyihu atumia ni wagite tondu riu ni twathukumire atumia ni twageire mbeca ni twathomire ni twanenehire kumakira koguo tutiririkanaga uthuri ni ndigituika muthuri na ni ngwiraga na mwiroreri witu ni ngukwira ni ndigatuika muthuri ni ndiri muthuri na ndikageria kungangana na muthuri tondu muthuri ahuthagira logic ageciria ni huthagira emotions muthuri ena testosterone e iguru ni ndina estrogen e iguru ni ndi wa guthuthika na kenda ndangihota guthuthika ena muscles ndingihota na ndugatuika muthuri ona ngigia million ona no nyithi nyaja kioro kiu but I cannot do what you can do but ithu tutwikite a competition ati tondu ni muthuri waku ru uramuria we muthuri wa thacigana agake umuheta umuimete gitio ucoke uge muthuri waku ni ayirwo akiyirwo no etio wa mutindikire etio wa muoire ukimutindika oguo heco twirigite gwika nawe ngikwira atiriri ati kwina atumia nao matwite etagwo silent treatment ndegukwariria tora akonjete athi uguo nona ke tukwira atumia ndigetwira atumia kwanja hero okirire to ni ndu mwathuri ni mwathuri hindu niguo na tu message sasa na gacokia poa mambo ndio kwa atiri akina ka smart we watwikate wa mbere uikaraga no ukonjete kiuthi uguo atiru ni uracia ni kumuherithia rundu kumwariria ati silent treatment he mundu watuhenirie na no nyende guthoma manyuyo ya atumia haria yandikirwo ati wona we ikithia silent treatment ati ni eguka gugucaria unfortunately ungigithio tungare na muru ne guthie so in short ndirauga atiriri we ucio uraiciria kana ucio uraigua ta muthuri wake kana mutumia wake yitwo ri atanaio he nondu arekite kana aragite gwika uria ucungiriirie gwika atia tondu wona ima hau athia agakora wanjira atia wona waga kwariria ukwirwo sasa na kwina inge matura maugaga sasa ai tukira gwate na musaina asaina magia kanyo bara marikia ni marori no mokaga gukirutwo kahora kwina andu ingi kugitima heni ona kana ni uhikanite kana nduhikanite ona wewe na mutumia na ni ndi kuria ndi no nyonaga andu mekunjira tondu wi muthaka wi mundu mwega no ngiaga gwika uguo na tikuga ati tondu ni wahikire ndukageithio ni mundu ndugacanire ndukageithio ni mundu kwina waingi marakuhe attention so tiga kumutindikiriria ona nie tiga kundindikiriria guthie ki taru ona to muthuri uyagwo na atumia ni jigwa ni mayagwo mutumia iyagwo na ki mutumia iyagwo na kuheo affection na attention muthuri ucio turaga thimu-ini muthuri ucio turaga andikaga message kana turawira-ini agicaria mbeca
agoka karehe mbeca wona mutumia athie kwenda guthikiririo to mutumia ombitwo endaga guthikiririo nake nikio aragia nigetha athikiririo wona waga kumuthikiriria athie athikiririo ni mundu ungi na hau ria mbere ria keri ria gatatu incidentally reke ngwire ma mutumia etakorwo agicaria ahiro ingikorwo ndoka hari wenda kuhe thina wa mbere wathikiriria wandeithia gusolve wa keri wandeithia gusolve njigua ata ndirenda batara gucokeria ngatho ogo nugo kumbitwo nikio wonaga wateithia mutumia akambia guthuthikagira hari we tondu iguaga he's my hero akakinya handu akaigua tarenda gucokia ngatho ru ngatho icio ri niwe uko no menye ngatho ici ri tibia tondu mundu roko mundu cia acokeria ngatho ni bia era bia kwena aria makigua no menda gucokia ngatho no ndenda gukuonia weakness tugire atiriri ati ngoma akoragwo etereire u ngatho yo no yuke ihinda riria nake ni hindi angarite ni hindi hormones ciramwira ngaki akore ni acokirie ngatho ni tondu wa heroism iria muthuri acoke athi haria tungatwo atungatwo aiguage he's my hero ugo niguo mundu ekaga atia kugoro guthia tondu ringi umenya ni atiriri athire eguthirekerie kwi mundu uyu amukinyie haria atarakinyio ni mundu aramwirekereirie tondu ni aramuheire mathina make meri matatu arathikiriria we na muthuri uturaga ugaga atiriri nie mutumia wakwa niki itamuhete ndakire nyumba ngimugurira ngari ngimwika no icio ticio cia murehete gwaku na mutumia to sex tu ndirego horo wa affection attention appreciation kio nikio gituma mutumia iwo nake muthuri aiyagwo kana athia kungi agithi gucaria thayo na gitio full stop actually nda summarize muthuri athia gucaria githayo na gitio mutumia athia gucaria affection appreciation and attention uti kindu kingi athia gucaria kogwo akorwo ndeguciona no eguthie gucaria kungi na kana ndeguthie ona ko ndeguthie aritungana nacio farogwo aritungana nacio farogwo na haria arithio ugo no arikorania kuririo ukari hugura ogwerwo come baby come muthuri ucio aranjirithia atiriri ucio wa taxi ni ngwenda uthi wire atumio na riu ndiukandika mirango ranjiri atumio uguo tafadhali murugagire athuri anyu irio njega ati hena muthuri murata wake mathiete maruga meri iruga ria mbere makiona agiserve akirugirira kabici ria keri akimuria we mani ikira tufoga tutu ni twega kiuga ni ndari ya cabbage niki ati nginya ni akinya handu akahoya ngai akauga kirori gia cabbage kigwesti gakinya Nairobi tondu aroi cabbage isamaga giko kiundu kiuru muno tondu gwake cabbage ni gutherukagio itikorwo imanigi na moru muno so riria rire iruga-ini riu aiguire amoririe ngai koguo cabbage icamogwo na kuma hindi yo akiambia kwenda cabbage no ndari aricoka kuria cabbage ya mutumia wake na ndangihota kumwira cabbage yake ni mathogothanio so anjira tondu menye ukira mutumia ugo akorwo arugite iguru urarire ko njega urarire ko anjira muthuri ucanjire atiriri ta uria mwiroreri kana muthikirio muria atiri ko tofoga tu arathiete gwa karo araheo tofoga tatu angika atia angiceraga kaingi bitiguo so ona irio iria turama anjirire tugathie tugathukuma ukanoga ugoka ukarugirwo irio njuru ukanegenio giciria ugacavanio uguo no he handu hangi uthiaga ugakora nginya wita mwega kugeithia habari yako karibu sana umechoka nikupatie maji ya kunywa thayo ucio kenda aritinda agithii kirabu agithiragira ku arituraga hau akainuka thaa 10 kiroko ugeciragia niki ni ugeciragia he muthuri wakwa ni anyuire muno actually ona hena mutumia ungi nake twatunganire nake kahinda gathiangu tuonana nake akijani ndeigwa nogetio ni kihiko gike na ni ndaigania ngimuria niki gwathie kicha muthuri wakwa no kunywa njohi muthuri wakwa ekaga akika kiaria ngimuria iweri niki wikaga njira makaundu kamwe tukegekaga ihi ni nyendaga ni umenye nduranyenda kwigurira nguo ati ndakigurira nguo nguhi hau ni njikire horera ati akuguragira nguo athia nduka-ini akaguraga kuo kega tagaka gakwa agakurehera gakwira wikire ukarega he ni ndi mutumia wa kanitha ndingikira nguo ta icio ndehagira aguraga nguo agakurehera we ukarega gwikira iyo kari akuguragira nigetha riri ukiri wake agikumbire agikendaga wikire kau nigetha ukenie maitho make ngimwira ndukwenda wambe ucokie uthie nguo icio ciothe akugurire wikire muthenya uria ambirie guciikira muthuri agakena agithie kimwe akigura ngimwira we uranegena ati nduragurirwo arathie gukugurira nguo ati urenda kunengere mbeca uthie ukagure we ni na hakiri kweli ni kwira atumia mataheagwo mbeca na matiguragirwo aya gya keri akijira riu nie ni ndakaraga muno tondu athiaga o matungana na mundu akamunengera thimu geithia mutumia wakwa
Kimuri oranegena ni kuhurirwo thimu kwina matahuragirwo thimu ta toyaga thimu icio wikeneire utari na uru wone ajije riu utaru athia nginya rimwe kanengera mwiritu wa kirabu akamwira tageithia mama wako kwa maka agaithagia nginya cibu nginya andu othe ngimwe nducokie ngatho ndombe ucokie ngatho ni akuhuragira ona hena tumia ndenda o address atumia aria makinyire yani uria we wamuonaga akingira gwaku nyumba ni atenikire ari miji no riu kuma riria akinyire hau uguo kumana na uria ndorete ri rira ciria society ni yatuhenirie muno yerire mutumia ngoli yake thiini wa muture ni gukuhika ahika ni uguo agakigeria agakingangana agaikareka iritu kega mageterera akoni akaharima kahingirwo methe akatura hoyaga eriragiria muthenya uria agathie eke uhiki uguo akaiciria ni akinyi athie araciria akauga bas akauga riu ni ndakinya riu ndire na ngolu ingi thiini wa muturire wakwa iyo ni the first mistake. The second mistake niyo yakuga atiriri ni ndi mutumia wa mburi guti mundu nginduta guku ni ndakinyire guku ni gwakwa acio othe marauga samoro kugibi sasa samoro kukiroko agatinakana akariganirwo akerekereria nderoraga ndethambaga tuku turia ekagira twakenagia uriganagirwo kiria wa onaga kairi tukawuonaga no ende gukonaga tari tumere atiriri ni gwikana handu twathite gwika show nawe kamukawa-ini handu twika show ni athurigana tu ni makireheire turumu eko mukiaria na to mwiroreri ithe maundu maria tuonire ithe tuikarite thigo tugika show no athurire maroka rumu magoka na riu no cio maroka nake nakakuoka kanini uguo kenete na marathima na arathia munyitite moko na ndarenda kumenya so gathurika mo toigire gakiuga riu ukonjoraga kaya gatindire ndira icio ire yakiri kinya makireke igire kara wonani tegwireza ndire kaide mwire mwiroreri maundu maya turaria ri ti maundu maya na kurai oje ni maundu teori na maitho yonagira na maitho tau ici ri most of the time tau nona ta ici ni muthenya ri gukire population ni nyingi ya thuri no koro merumu mathiaga kwanja thiko icio he ungiranjirire na aranjira nie ngukwira ma ni tondu gwakwa ni ndaimirwo gutire thayo na ndaheo heagwo aikaraga utiri ndwekaga nie ni ndi mundu na tuikaite nake miaka 7 niguo aranjirire anje ni ndigukuhenia tuikaite nake miaka 7 na ni anjirire twana tutu no tuonanaga muthena nie nyuma gwakwa thina sara ya rucini gatiga kwa heri ngauga ndothe tugathie rucini thaa 2 tukaria breakfast hamwe akoni tugutamuranaga tugeka atia tugatamurana ngathie wira 6 ngoragwo nyumba gwakwa no huo niguo tuikaraga na ona gukira ndonire thayo kuria riu guku kungi ona ndarumo ona ndeko atia no na kwina tumia riri ndino ona ni kwina tumia ringi akona mpango wa kando ena mpango wa kando aimaga gwake wira nyumba 6 agathie magatamurana na mundu ucio na agacoka wabici yakorwo thaa 2 mutumia riu ni ri nyonete guthukire society thukire niguo guthire because andu riu ri conversation ino turako tukiaria ri andu matiramendaga but ni hindi twambia kuingira atiriri niki giki kigucagiriria mundu actually niguo tubatie kwiyuria nigetha tuhote guteithia ona mwiroreri na ithuĩ nyewe tunyite ri kari ki giki kiratuma mundu ucio athia gacarie aume gwake 6 ako ni mutumia niki kiu kiratuma ume ako ni muthuri niki kiu kiratuma ume niki kiu kiratuma athia gacarie niki kiu athia gucaria na niki kiu onete nigetha ingire kihiko-ini kiu ni he kindu onete nikio kia muguciriirie ku aya kiu ni kindu kingi taru ni twari nawe handu tuikarite tukinyuaga cai hinde twaharagiria show ukigwa twahurirwo thimu tukirwo mundu agitwa nie hikite kahindo na gatahikinyite mwaka umwe mwanake mundu uria wahikirie nginya ahutagia rimwe kwa mieri 2 na aingira ona ni romansaga ona ndekaga atia na ndani na ndaika igire atagwite no cio hena thina umwe no riu tutienda riu taru ucio mwiri tugire ndingicoka kwira mathainlo ndingithi kwira mami witu ndingira best cup gwika atia no ali ringi pasta na riu pasta na hoke kwinao mathukite ni marakinya hau kwina pasta na pasta no na ringi mundu aramwira ndakirega kuhutio amakaona uti mahoya arenda ndakero mundu uti mahoya ngoma ya mwiri uka etamurago na mwiri reke tutiokiria hau kwina wega na kwina aria mekaga uguo na nitumona ni tuiguaga ngano so iyo ti department itu yes riu ugakora mutumia tucio ena mang'uri ena mahasira ndaramenya niki ni mwiritu munini ndara understand niki number 2 matiraraniria na mundu wake no ikashwira twekire ati hikia murataguo mundu ungihota kwaraniria nake mundu mungere sure ndamuririe ni anyua thigarasa ni anyua njohi asa akijenda anyua drugs na ni mwaragia ni mwaragia na ti ndathimo-ini
So thina ucio gutuma mwiritu ucio egukura enyarairite egukinya handu eguthie kwa mutino atugana na mundu kumuhutia tu uguo ngunyirire ciambate ungiaranyandikire message ira ndirakuonire anja ni ndina miaka 31 muthuri wakwa na miaka 41 nie ndahutagia na hutia ageragia gukiria akaremwo nie aranjirire nie ngukwira ma ndirona mundu miaka yetu koguo ngaita ruta ndiratwara nake uguo koria na riko no ahutie ni uriko ucio onda kumona goni arongera gukiuora arokionia kahari asakari we ni areko hiki riwe ndenda gukuonia the reality of the matter no ri mwiroreria twiragira geciria agaciri mwana ni turaruta wana kana ni turaka but these are things messages twandikagirwo na tugakorwo tugiteithia ndu cio so kindu kia mbere ndi mwena wa atumia thaici ndi mwaliriria wa atumia ndu ndirakira mwena wa thuri ndenda kwamba kurikania na atumia iyo ni problem imwe na mutumia uria mbitwo ni society ri ndabundithitio gwitia sex tugutire handu twerirwo twetuage tutirenda na nikio turekire show iria ya ati mutumia ni endaga na ndiramwira ni ngumurora maitho ndimwira ni ndi mutumia na ni nyendaga ndatrabaria bati uka bambere yes society uhoro ucio wagwirwo nduketie riu mutumia ucio turai frustrated agathie gucaria kindu na kuu na riu kwa mutino uria wikikaga ri mutumia agithie gukinya gukoma na mundu ri no makakorwo na emotions mutumia ndoi gukoma na mundu atari na emotions unless korori akone biashara araruta that's a different case no akone ndenda ko kinya orgasm na kuigwa wikeneire you must have emotions mutino ukaga riri athiaga kambia kwaragia na wira-ini hena mundu ramweka attention kiki agathi uguo agakora ni athiri agikatia akimanduka riu mutino ria ukaga ni riri na ni nyonete riu ndenda ko compass atumia ingi umwe wa mbere mutumia divorced mutumia uria wathie ni kwa mutino kihiko gitinaruta wira ni agia na divorce kana mutumia muthuri wake ni amurekereirie muno kana ringi araruta wira kunene yes kana araruta kunene ni amurekereirie na ni arathi gucaria mutino uria wiho munene ni ati ni tondu wiriri nduramenya niki ki ureririria ureciria tu ni sex urenda not sex urenda ni emotions ni attachment ni intimacy urenda so uthiaga ugatungana na njoroge agathiaga gwika ukarealize ai uguo tiguo ngwendaga ukaigwa wamena njoroge no ndunamenya niki tondu njoroge akuhe sex no urendaga emotions intimacy na ki so ugakutungana kamau wa njoroge kinyanjui kahari andu othe akirikia agikinyia wa 10 ri akorwo emenete enyararite self esteem yake gathie thi no ndangira mundu uria akoretwo agika no kiri aracaria mutumia ucio uracaria ti sex aracaria ni intimacy aracaria sex is just mundu ngimuhagia uguo maikari uguo nake actually sex ikoragwo the last kindu kiria kia muico urenda mira stages iyo ni the last tondu na irastaga ndagika cigana honestly no ungiona mundu raguthikiriria mundu ragwitikira uguo ri so ni nyonete muno na ni ndirenda kwariria mutumia ucio we ureciria ringi ureciria urenda kwenda tondu ringi no kwa kihiko urari na relationship ni rakuire kana urari na kihiko na ni kirakuire uthi ukore ni uratanga ti sex ukoragwo gicaria intimacy so kiu ni kindu kimwe gicungagiriria mundu gwika atia we kihiko-ini thiini no wina mundu na gukwira ndi mbere ya Ngai gutiri kindu kiruo thino gutiri kindu kiruo mwiroreri witu ta mutumia akomete uguo gitanda-ini nena muthuri hau na ndangimwika uria arenda gwikwo ndona gatoro Ngai ndurirwo hau kabatari ho ugaga ndiri atari ho ni wegega no hau kana agoka niwe kwihariirie agoka akambia guitaruta hau kana akageria karuta mbiga karega it is frustrating Ngai kaba ugaga ndari ho ukire hau alafu kana agoka ogecida ni arutite wira aririkana atiriri aririkana mutumia uranjirire arakwira atia githeke ora itoy uhoro tukanire na mundu magikihariria magithie igongona-ini riri iwe akihariria akigwa mbiru akimuria muthuri ni arikirie na mutumia ndaramenya ona ndari arakinya ndari araingira kumbe ona haha ciero-ini ndarakira na muthuri ni arikia na muthuri ni arikirie oikare ndungate yaku akigarura nae koma na kenji kongorota mutumia kirigo nikieka nikigwathie ati kuma hindi akimunyarara akimuthura ati nginya mbona akaigwa tangitahika ni kuigwa kinita kigiki tondu
ungiona uria ndaheirwo rugano ru ni mutumia ucio atumire aheaga rugano ru mweri 1 Januari ndathekire ngirira maithori no anjirire Karo maucio ni maundu maria mekuo wikuona ni utunganira na unyararaga mundu ucio muno so ndirenda kwira mwiro na nikio ngwicio na Bible ni yugite angikorwo nduri ready kwakania mwaki ucio ambe uthondeke ukira guthi gukiriria mundu manyege rĩngĩ mũrachataga ũguo kamuhe masaiki ucoke uthi haria ma uremwo ma mutumia ucio nyararaga managa kunyararama tondu mutumia ndaendaga gukinda kuria mutumia ni gas ni riuka ria thitima ukiragio kaho no mari ni okirire ucoke uthi umwikenia kimaundu kia magarauma ndita muteteri wa atumia ndiruga ati tiga gukumukiria kuhota matiga tu kama kani ukumunuha haya muthuri nake riu ndi mwena wa atumia riu muthuri nake kwina onare mena hinya ni marenda ni athire akora mundu ikaraga arikia gumbira akoro kana aria mathogoranaga nipe nikupe ndakwirire uthi ucarie show iria itu ya muthuri na pressure na pleasure iria togire uria muthuri ahuraga ndore umenye ati muthuri rimwe ni abataraga sex tondu wa ni tondu wa kuruta pressure yo na pleasure so ucio urathi hau gutinda kumira ndigukuhe kana he nguhe unfortunately onaga kumuhe no ekuhe kundu kungi I am so sorry to tell you that I'm so sorry to say that but that is the reality of the matter tamereri ngi women I'm really sorry to tell you that and that is the reality ugo niguo umoria wikuo na ni no kinye handu wicirie wewe mugi muno kana wiki atia waga kumunengera tamaka no eguthi gucaria na nakonde guthie gucaria one mutungatiri one bishop mama mahega tumia kana kairitu geguka kanitha-ini ni manjiraga nginya ona kanitha wa Catholic father kanjira ni muiritu okire kana mutumia okire aikara hau abere aikara nduramira acoka arenda ndimuhag na ni uramenya fiu ni ndi father na arenda gwitua ni thina urehire kanitha-ini shame on you na kuna kwa yangi makireherwo magagiteithia akoro na ena musimamo kana ringi ona musimamo ndeguki wiva but ringi ngorwo mutumia waku ringi ni muthuri waku na ku kwina andu angi meku thiini no korwo ariteithikagira ro ku nyumba kuria kuku uria agutuguta you know telefa neighbor agateithio no ahurite miromo aikara uguo uiguage mutumia ucio no kona no kungathia mwiritu aira no kungathia rangathia bathe na kwina ndugi muno airitu awira mana igata atumia na magatigwo ku nie ndigukuhenia njiritwo last month December ndaikarie na athuri eri agima athuri etu ikara nzukiri aranji handu umwe anjirire Karo nie ndire ndakoma na mwiritu wa wira na ndire cira ni ngwika uguo no haha nginyite ngukwira mandi mbere ya Ngai mwiritu wa wira ni muthaka na mwiritu wa wira ni arahe gitio na korwo ndire na musimamo uyu ni ngikitie box na nginya mutumia undangikanjira anjirire u mutumia wakwa irio ndigirikana ya mwiso arugirire niri number 2 mutumia wakwa naregire kuhura nginya boxer ciakwa anegera mwiritu wa wira mwana wakwa endete mwiritu wa wira nyumba yo kindu gigithira ni mwiritu wa wira umenya kuguo no hikitie ni mwiritu wa wira katambe I'm very serious Karo agiukani ndio nage muthaka thaisi I'm seeing her as beautiful na mwiritu ucio agakweherio kana mutumia wage gucenjia nini ngwikora hau wakeria njirire ni ndigukuhenia ni ndamurite mwiritu wa wira na tiri mwena timeri ni atamurite nini anjirire uguo na tingano ndirakuhe anjirire ni reke ngwire na giki nikio gitumi akinjira giki nikio gitumi nie gwakwa gutiheagwo gitumi no mwiritu ucio ahea gitio mwiritu ucio ni ndamucogothina ni aregete akinjira nie niwe urugaga niwe uroraga ciana niwe umenyaga sati ciakwa niwe umenyaga maundu koguo no ndahikiri ni fine idonire muthaka na ngikora nini ndiramuhutia ni matamuranaga yes na mama ari oku no na alafu riru mutino ri mwiritu ndarahota kweyeheria undu-ini uyu tondu ni arenda wira na ndagikira mama na mama ari o hau na no kiraga rucini na agathi wira na agacoka na ageciria maundu mothe rikugu matamuranaga muthenya mama akaumagario karikio tondu riri ndaragutuga ndarakuhe gitio ndaragwika atia no uyu ungi erinde gukunengera kindu kiria giothe uri ucio amutarire atia ri tondu ndehota gutigia
asa woka gwä kansila uria wauga koragwo wi confidential okay ni sawa ndigatiga rohoro cio ndigo kwira ndamutarire no ni twaso video ndo twatire guco ni personal issue yake yes incidentally actually ginya the two couples finally ndetire ginya mutumia no tutiakimwirire mayothe tondu tungikimwira mayothe ngomba icio no ni twacaririe uria twahotire kumatigithukania na mwiritu agithie wa wira akehera riu ukuga ata tukirikiriria riu nie nguga atiriri kwina maundu maingi muno meku mundu niacarie kiria mucii wake mundu thank you ona no andikiria mundu acarie twi very fast go point but you forget every time na othie wone movie etagwo War Room ni movie ya ndeithirie muno a Christian movie War Room mutumia ucio mukuru athie mutumia munini athire kumuhe mathina muthuri wakwa ndekaga mutumia mukuru akimwira nyandikira maundu maria mothe muthuri uyu wekaga mutumia akiandika arakarite akiuga nini ndaremwo ni kihiko giki akiandika akinengera mutumia ucio mukuru mutumia munini aciragia cucu mukuru guthoma akimwiraga haya agiko cucu ucio makunjire akimwira ni ndiramathoma akimwira niki urarega guthoma niki akimwira macio ni maria ureciria ekite we wikite atia so ithuĩ tutikoragwo tukirora andu aria angi koragwo ku ni mwaka wa etagwo self reflection no ririkane giki kirorete iguru kurie umenye Ngai niwe nawe uririkane we na ithatu hingo ciothe in a relationship ona yakwa relationship ni joy ni menyaga ati hena party ria playete kwa wega kana kwa uru communication I mean it's a two way thing tiga kurora mundu ucio ngi na kumukuga uria muru uria athire nja uria angigakinya guthie hau Reke twambiririe na ithuĩ mwaka ũyũ. Exactly. We start with us. Exactly. Ati nini kiki ndumaga kiko gĩakwa gĩtikagacĩre. Yes. Niki kiu gĩtũmaga njikie partner wakwa nja. Mundu uraugire na ndirakonire ona TikTok ati mutumia ucio actually ni muhunjia wahunjagia kiuga uria atumia muga nie gutiri kindu itamuhete ndimuhuragira nguo ndimwikagira maundu mothe na ke pastor cia merire muthuri waku ndakoragwo agibatara macio mothe akwa agibatara kindu kiu gitio tu no mwikira macio mothe no nduri na gitio kiumaga nginya kanua gitio kiumaga nginya uria uramuonania na uria uramutambura actually endete gu praise respect is more of praise respect is more of praise gutio na kwa barario na tugithie mbere ya Ngai tumwiraga ni twagutia ni twakwambararia tutirakiuga Ngai muthuri wakwa gituike Ngai waku no uririkane ni Ngai yaku ya keri tondu ucio niwe muthuri waku muhe gitio kiu nake ni ekota gucokia yes nake muthuri amenye mutumia akoragwo macini ya ku multiply wamuhe gikeno egucokeria gikeno maita maya wamuhe mbegu agucokagiria ikana wamuhe grocery athiaga gatinangia gakurugira cia irio wona wamuhe kirakaro wamuhe rumena waga kumuhe wendo ugucokerio maita 10 ile turiega muno na ku multiply koguo o mundu a play part yake no twauga ati mwaka uyu twambiririe na ki na ithuĩ enyewe we mwene kiria mundu ahandaga kiria urenda relationship ile urenda thiini wa kihiko thiini wa relationship yambiririe haha kiria mundu ahanda niki agethaga yes. Thank you so much tukagucokeria ngatho cia manya ndukiuge uhoro nigetha tuthie mwiroreri witu thengio umuthe ni nyuma advocate wa miena yeri na maundu mamwe maritu hai but ndi mundu mukenu ni tondu ni mukoretwo mugituhe feedback na ni mutiracono kana mutirona ari undu muritu kwaria maundu maya na tutikwenda mundu ahingire tuthie na mbere na kwaria maundu maya tondu wona waria ni urathie ugikaga atia ukihonaga angikorwo we muthuri we hau ri na fiu ni urageria anake aya nini ni ndiraigua kiha muno ndaigua ndona amwe ni maremirwo ni mararemwo ni wira maria nini muno megwikwa atia ni tondu rimwe ni undu wa drugs ringi ni banyuire njohi thigara mira that is the reality of the matter na korwo ndekete uguo ni either ni masturbate muno munini ni masturbate muno kana ni masturbataga muno number 3 no akorwo ona irio iria aria ni sefe arerirwo na Weetabix kana whatever it is kiria arerirwo nakio agikorwo ni sefe koguo ndari na hinya aroneke mundu kiuga kina hinya no ndari na hinya so kiria ingikwira we muthuri reke njambiririe na muthuri no cenjie na muturire waku na wa mbere meciria kwaraniria kwirorera show citu nigetho karia rais haya undu uyu wikuona nduri wi wika tondu athuri ingi mangimenya matira function mathia magehingiraga kukun kao makagia depression nega kachangira handu hanene muno wa mbere ta wirorere show citu uthie ucarie show citu nyingi na ingi uri rais nduri wika number 2 o invest na irio iria ciagiriire ndimwiraga ni ngoragwo na strong man wonder package ni indo thondekete kuma mitiini
mitutu irutetwo miti-ini ya muti wa mwiri muti wa mukombero kuringana na kiria urabatara angikorwo indo icio ni ugwitikira guciria no cinyue uria kwagiriire ni cigugucokeria mandacu maku ni cigukuhe hinya ni cigugucokeria testosterone yaku. Namba 3 araniria na mwendwa waku. Wona waikira wika esiragia mutumia esiragia urarega kumuhutia tondu ni umuthuire kana ni umbanite nja na no ukorwo ni thina wa mwiri winaguo kana ni thina wa meciria winamo. Nawe mutumia tiga gwiciria ati tondu ni aga gukuhutia ni tondu ati umbanite na nja, no ukorwo ringi ni stress enacio thitiguo na no ukorwo ringi heno nduramugia kana hinya wake nduri na mwiri. Araniriai, wona mwaraniria ni mugwika ati ni mukugia na solution. Ona mutumia ucio wi hau ena sexual dryness dake onayo hena package ya mutumia ti dry spell dryness ni atirire muthuri ingira kuria koraga utiri no teretho kogwo mgunya mutumia ucio thia akagia na friction akarwara. So hena package yo, hena happy vagina oil, hena tumaguta turia tugire twa massage oil turia mungihaka haria mugithi uguo, hena ka dark chocolate karia gakunyorokia indo icio ciothe. Na indo icio ciothe ri no ucione ungikorwo no unjaririe unyandikire message haria 0711621563 0711621563. Angikorwo wi mwena wa Thika uthie witeithie house annex 201 ni ugucaria kaire tugetagwo Betty. Na wona wanyandikira message automatically ni kwiraga akorwo ni undu wa emergency no uhurire Lucy kana Betty. Nie Lucy na Betty turutaga wira umwe. Haha thi ni tukwandika namba ya Lucy, ya Betty na yakwa. Koguo nigetha utwike ate utuike wa guteithika. Gugu wa Karanja Ngai akurathime na guke wega tondu wira uria uraruta na platform ino wa create na ni Ngai wa kuhuthiria ku create. It is a blessing to me and to our audience. Thank you muno. Ngai akurathime akora mirimi haka gwike wega yani akwambararie na gutie. Nikujokeria guoko. Guoko ni gugucokeria. Riu ni turacokia ngatho ni tondu wa maundu maria Ngai ekite na congratulations. Thank you. Yes. Asante sana. Tugacokia ngatho cia mwanya by the way ni tondu wa uria tukigeria tuiga mwaka uyu twambiririe na ithui. We start with us. Yes. That was so powerful. Ate mwaka uyu tiga gwiciria partner waku thina wake ni uriku, ambiriria nawe we wacenjia nake ni gucenjia. Thank you. Thi haria Karo your health coach YouTube, yes. Instagram, Twitter, TikTok kuni ukorwo kimukora no ukorwo subscribe no gifollow nigetha gutigira maundu mothe ni matuika mako makinyanira. Tugagucokeria ngatho start with you, ambiriria nawe na Ngai ni ukurathima na Ngai ni gugwika wega. Thie na mbere na subscribe na share na comment. Iyo ni njira imwe ya guthi na mbere ukorwo tu support na ni maundu maingi muno tukuhaririirie mwaka uyu mane meguteithiria ati maundu mothe ni matuika magukinyanira. God bless you, God bless you. Tuonane hindi wingi. Asante.